I'm here. Etekia a kanitha wa PCA Kimuri itura-ini ria Kikuyu ni manyitanire niguo gucaria mbeca cia kwaramia mucii wa gutungatira andu akuru. Rimwe ni tukugenda kugia na kwamukira andu maria arume kana maria atumia, no tugakora rimwe rumu cia atumia ni cianyiha kana cia arume ni cianyiha gicunjĩ-ini kiu. Miaka ni kirathimo na kiheo kia miaka ni gikenagirwo na gukungwirwo ni akuru na ethi. No kuringana na akuru amwe miaka yao ikoretwo iri kigio kigiriko nginya haria monagira uhuruko, undu uria utumite kanitha wa PCA Kimuri kunyitanira niguo kumateithia na kumarumbuia. Ona no turie tu angikorwo no kuhotekeke thirikari igie na micii ya akuru aingi niguo matige amwe gutiganirio. Hau kabere aciari aria maratwaragwo gutungatirwo micii-ini ya akuru ni aria maratiganirio ni andu a nyumba ciao kana matari family, no riu namba ino ithiite na mbere kuongerereka kuona ciana ciagimara irakorwo na mihango iria iratuma mage mahinda ma gutungatira aciari ao ukuru-ini na uguo makamatwara micii ya akuru. Nyita murera ri kimuiga mukigana ri airetu makihika ri igicoka igithie ri igithie mawira mao ri ni mathekirie. Amwe a akuru aya marauga meheririo micii-ini yao ni ciana ciao matekwenda niguo ciana ciao igie na mieke ya kwigaira indo, migunda na utonga wa aciari ao. Akorita ni kwenda guthukire kana ringi na ringi ona ta ngumutanga kana ringi na ringi ona ria tukwaria kona ta mwari wakwa totari mugima wake niguo agirwo ni kurumirwo no wakwa ti mugima. Kurumirira kuongerereka kwa namba ya akuru aria maratwarwo mucii wa gutungatirwo, aikari monete he bata wa kwaramia nyumba ciao. Aciari no mahote gukurumbuia andu aingi kana ciana nyingi, no ciana nyingi itingihota kurumbuia muciari umwe. Tondu ucio niguo thina, ni tukukora muciari na tukamuria kana ni ari andu ake na akauga ni ari ciana na ni thomu. Ng'ano ciao ni nyingi, amwe makienda guikara nyumba-ini cia akuru, nacio imwe ni cia ciana ikiririria gukorwo na aciari ta aya mamatungatagire kwa mucii. Turi na uteithio mwega na turi na ikeno njega dukoni gakorwo na nyona kana ona taria mari guku nuko na matherete kuria tutingethera uguo. Nigukoretwo na mibango irarirwo ya gutungatira na kumenyerera aria akuru, thirikari ikiurio guthondeka mawatho ma gutigirira aciari aya ni makenera miaka yao ya ukuru-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kanitha-ini wa Kimuri Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.